Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Guys, ndĩrenda tũrore mĩario ya Murkomen mũthenya wa ũmũthĩ. Murkomen arauga atĩrĩrĩ, atĩ Rigathĩ wa Gachagua athaka gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 ndagaikia kura tondũ agakorwo amũhingĩrĩte. Before tũikie kura atĩ akamũhingĩra atĩ ona ndagaikia kura. Ũguo nĩguo Murkomen arauga. Akĩambia akauga atĩrĩrĩ, atĩ Riggy uh, tuonete video nyingĩ iria Murkomen ĩkĩte after mĩrũngano atĩ goons ici nĩ cia Riggy G, Riggy G nĩ akoretwo akĩrehe violence and so on and so forth, atĩ nĩ akoretwo akĩrumana, atĩ nĩ akoretwo agĩtana Soprano, nĩ akoretwo agĩtana Kasongo. Murkomen akĩra Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, atĩ amũgerie nĩ ekuona, ĩĩ atĩ ye nĩ mũru, amũgerie nĩ ekuona egũpambana nake ũrĩa atarĩ ona. Ũcio nĩ Murkomen araria ũguo. Kamũira njũkĩte hau, mũthenya ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri auma kũrĩa mwena wa Meru. Nithi Bridge nĩ merĩrwo ningĩ, nĩ rita rĩa kaigana by the way? Nĩ rita rĩa nĩwamenya ĩranĩirwo maita maingĩ ona thaa ici mũndũ ndangĩririkana rita rĩa kaigana. Ningĩ ũmũthĩ nĩ eranĩra na gwatuĩka atĩrĩrĩ bilioni 7 nĩ cigũitĩrĩrwo hau. Toro ũguo tu auga atĩrĩrĩ contractor wako kwa hiyo area ũrĩa augĩte hingo ĩngĩ mĩeri ta ĩrĩ mĩthiru nĩ augĩte na makiuga contractor ĩ hau na matinga makĩonanio matinga magĩcoka makĩ magĩthiĩ. Ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ eranĩra Nithi Bridge rita rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ 10 kana nĩ ikũmi na kaigana nĩ eranĩra rĩngĩ. Andũ a Meru mwĩ sawa? Na andũ a Tharaka nakuo ũguo arĩa matũmagĩra Nithi Bridge mko poa? Now reke tũte tuone kana nĩ ĩgũgĩakwo tondũ nĩ ĩkĩranĩirwo mũno by the way. Now ndĩrenda tũthikĩrĩrie video ĩno ya Murkomen. Hena ũndũ wekĩkire thutha wa mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. Their plan failed terribly. Hingo ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua erire andũ matikaumĩre kũrũrũngana, their plan failed terribly. Na ikĩo thaa ici ũrona maroka makĩaria na matũkũya because what they had planned failed terribly. Rigathĩ wa Gachagua kwĩra andũ matikaumĩre na makĩaga kumĩra, their plan failed terribly. Taiguai ũrĩa Murkomen augĩte na mũnene gĩtĩo kĩnene mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya podcast gũkũ nĩ kwenda kũrera maũndũ mothe. Ĩno video ya Murkomen. Ah, niko na huyo wa Munyoro. Unaona hii uchaguzi hii inakuja. Wachana ile anaongea ati ACC nini. Hiyo violence anajaribu kujaribu. Hii uchaguzi atakuja. Ah, huyo mtu wacha ajaribu, atalala cell. Hata hatapiga kura. Let him try. Na mimi kutoka leo, unajua nimemnyamazia siku mingi. Eh. Na anapenda matusi sana. Eh, eh, Soprano. Eh, Kasongo. Eh, eh, eh. Ajaribu mimi. He will. Unajua pengine rais na naibu wa rais wanachunga heshima ya ile ofisi wako nayo. Mimi hapa chini I have nothing to lose. Nitapambana na wewe. Nitapambana na wewe, usicheze na mimi. Guys, ũcio nĩ Murkomen. Remember, Riggy G nĩ akoretwo agĩũka na aka expose maũndũ maingĩ mũno especially about ministry kana ministry ya interior about ũrĩa guns cikoretwo cigĩconductwo, ũrĩa guns cikoretwo cigĩbangwo nĩ state. Riggy G nĩ ũkĩte na aka expose maũndũ maingĩ. No mũririkane augĩte kwĩna mirioni 200 cirarutwo igetha ciũke rĩu ci fund goons na akĩra andũ matikaumĩre na makĩaga kumĩra. Riggy G nĩ akoretwo akĩhũra mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen, nĩ akoretwo akĩmũ expose na njĩra nene mũno, na ikĩo ũrona Murkomen akĩaria na matũkũya. The fact is gũtirĩ ũndũ Murkomen angĩka Riggy G. Murkomen noguo arauga atĩ no anyite Rigathĩ wa Gachagua, matingĩnyita Rigathĩ wa Gachagua, mangĩamũnyitire tene. Thaa ici Rigathĩ wa Gachagua is a movement, they can't dare. Riggy G ti mũndũ wa kũnyitwo thaa ici, they can't dare atĩ mauge mamũnyite atĩ ndagũikia kura gĩthurano nĩ ta rũciũ anyitwo ũmũthĩ kana anyitwo ta mũthenya ũcio ũngĩ atĩ ndagaikie kura. Ayayaya, eh? Are you thinking what I'm thinking? Atĩ Riggy G anyitwo ndagaikie kura, yeah? Yeah. He, yeah. He, mangĩakia mwaki matangĩhota kũhoria. By the way, it's not possible, it's impossible. Now Mang'ũrĩ maya mothe mũrona Murkomen enamo, from my point of view, nĩ tondũ Riggy G hena maũndũ okire ake expose and their plan flopped badly. Riggy G claimed kwĩna mĩbango yabangĩtwo goons ciũke cithũkangie indo, ciũke atĩ andũ maumĩra thĩinĩ wa especially thĩinĩ wa Mount Kenya region, andũ maumĩra andũ mambie kũhũrwo Gen Z atĩ nĩ gwabangĩtwo moragwo. Riggy G claimed that. Na Riggy G agĩũka akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, atĩ hingo ĩno kwarĩ na mĩrũrũngano ĩno ĩ, atĩ their main aim ĩrarĩ ĩno, andũ maumĩre thĩinĩ wa mĩrũrũngano, atĩ andũ makorwo atĩ andũ mahũrwo, andũ maninwo, nĩ Rigathĩ wa Gachagua araririe na maiguire akĩaria, atĩ andũ maninwo, atĩ ĩgetha rĩu ĩ, Rigathĩ wa Gachagua erwo atĩrĩrĩ, nĩ ahũrithania kĩrĩma, atĩ kĩrĩma rĩu nĩ kũninwo andũ maraninwo thĩinĩ wa kĩrĩma, atĩ rĩu Rigathĩ wa Gachagua nĩ aroragithia andũ thĩinĩ wa kĩrĩma, atĩ mathiĩ rĩu makorwo na talks, atĩ gũkũ marenda thayũ thĩinĩ wa Mount Kenya region. Then akorwo na talks hihi na thirikari, but then Rigathĩ wa Gachagua hingo ĩrĩa andũ matikaumĩre, matiaumĩrire, and that plan maybe they had flopped, tondũ rĩu mangĩokire mambie gũ frame Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahũrithia andũ thĩinĩ wa Mount Kenya region, mangĩokire rĩu mambie gũ frame na kũrehe narrative Rigathĩ wa Gachagua nĩ atũma andũ moragwo thĩinĩ wa kĩrĩma. And Riggy G said hingo ĩno tuona Kalonzo nĩ mathiĩ Eugene Wamalwa, tukiona Maraga, tukiona Martha Karua nĩ mathiĩ kũigĩra mahũa harĩa parliament, nĩ oririo nĩkĩ we ũtathire. Riggy G akiuga atĩrĩrĩ, ndangĩathire, gĩtũmi nĩkĩ, definitely kwĩna andũ mangĩamũbuatire, mabuata ĩ, what could happen? Hihi thigari ciambie kũmahũra na tear gas, hihi o wĩigua andũ nĩ maninwo, gũtuĩke gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma andũ maninwo nũ nĩ Riggy G. So Riggy G akiuga ndangĩathire, tondũ ndangĩathire kũneana andũ makaninwo, tondũ angĩambĩrĩirie kũhũrwo nĩ aninithia andũ. So from my point of view, na kũringana na ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akoretwo akĩaria, so when their plan failed, rĩu nĩkĩo ũkuona hihi Murkomen egũka akaria na matũkũya atĩ ũcio athaka nĩ ahũrithania andũ, nĩ tũkamũnyita ndagaikia kura, no kuga arauga, but that thing can't happen. But anyway, let's wait and see. Let's watch the space, tuone atĩrĩrĩ, ũguo Murkomen arauga ĩ nĩ ekũhota, atĩ rĩu nĩ egũpambana na Rigathĩ wa Gachagua, egũpambana nake atĩa, atĩ obici yake ti ta obici ya deputy president, ti ta obici ya president, atĩ rĩu ye nĩ egũpambana nake, egũpambana nake atĩa? But anyway, ladies and gentlemen, ketete tuone mwaka ũyũ ũmwe tũtigĩtie to election nĩ mwaka mũritũ mũno. By the way, mwaka ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno. Remember, thirikari nĩ hihinyĩtwo makĩria, na thaa ici as we speak ta makinyĩte mũico, marigwo rĩu megwĩka atĩa. They can't deliver anything. Thaa ici no kwaria na kuga, no matingĩhota kũ deliver anything. Anyway, reke twete tuone ũguo nĩguo kũrĩ kũrĩ gwa podcast. Moni manyu marĩkũ inyuĩ, mũrona atĩa? Thank you, Ngai mathime. Thank you guys.